Anyita mwenoyo torage ya torage kutuka kwe kutuka torage lege kwe auga eya moisa auga karibu sana Wakiruba mwenyewe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Enda gũthengerera Pastor Zakayo kũmuonia na rĩngĩ mahĩtia. Ndĩrona ndaramaindi. Gũtirĩ tofauti yake na Karaiko. Ndaraiga thiathi, we nĩũrona ndaramaindi. Ũhoro ũyũ gũtirĩ anga mũndũ maindaga ũhoro ũyũ. Ndaramaindi araiga haiya. Nĩ top. Aranjĩra njikare ũrĩa tũikaraga Mobia Aratari-inĩ koguo atungatĩri. Ndona mũtungatĩri witũ wa kũrĩa canjamũka wĩtagwo Pastor Bev Wachege and Lawrence Pastor. Thank you mũno mũtungatĩri Zakayo na atungatĩri arĩa othe. Congratulations Ruth. At least nĩ ndamũmeet. Nĩnjũĩ mũigua ahũrĩte rwĩmbo na ndĩmũĩ mũthĩ nĩ twacemania. Koguo nĩ mũkĩanjĩkĩrĩra rwĩmbo rwake nyine ndagĩka ĩmwe. Na nĩ rũhũragwo remix mũno irabu-inĩ nĩ arĩa mainaga kuo. Koguo nĩ rwĩmbo rwa Beyond Boundaries. Na nĩ njũĩ mũndũ gũkũhoya rwĩmbo rũtha rwa cover na nĩ njũĩ ndũkũmũma. Nĩ githĩ rwĩmbo ti rwitũ ithuothe. Koguo niĩ ndahũrĩrwo rwĩmbo rũu nĩ rũgũtũma menye bahasha ũrĩa gũtiga tondũ nĩ hingĩte. Kĩrĩa kĩranyuire nĩ njuga nĩ nyua kidogo. Kĩrĩa kĩranyuire mweri ũcio wothe nĩ kũrĩ mũtumia ũyũ nĩgetha nake Ngai atũrathime tiguo. No nĩ ndĩrahonoka mũtungatĩri. Nĩkĩo mwĩ hau mũgatũhoyagĩra ũguo. Thank you. Ndamba ndaigua ũrĩa njigue kana nĩguo kana nĩ CD na rĩu kuma hau tũthiĩ na mbere. Thank you so much. Na mũgeithĩke, nĩ mwageithĩka. Na wamatha ageithĩke, etagwo Watoro. Watoro ageithĩke nĩ nderwo nĩ Karango ngũgeithie na nĩ angwendete nĩ wa gĩcagi kĩanyu. Haya, thank you. In the mix with DJ Kevin. Records. Oh, you are
Wakiruma. Wapi makofi ya Wakiruma wewe? Agithiro moro tiroega. Haya ni wega muno. Ndirwendete muno. Yes. Koguo no go support. Yes. No urogia kwina tondu video ni thaka. Ndirwendete muno. Thank you so much and congratulations. Asante. Wapi makofi ya Wakiruma wewe? Nake Wakiruma ni a support Ruth wa mam na ciringi 100,000 murerwega 100,000 ziko kwa simu ya Ruth wa mam murerwega muingi wetu mwega ndakwira atiriri ndakwira na tondu karaikwa akigwagira hau mundu wa Ngai ri ndakwira wahititie njira Oraria ga ndimo kuiro kumenyerero kidogo tondu ndiguga mathiaga handu guo mena karangu akora karangu ni tarora njira kidogo tikwenda ndio horo cio mwega Ngai akurathimo Wakiruma na gwike maundu mega na mautugi 100,000 turathi tuthite o wega ndenda gwita itanamba kuingira mwena uyu munjitikirijite Koge Investor kuna andu aingi maingira thaa ici director wa Nyuike haya oka ndenda kora no ngoingira thaa ici nigetha tugie uhangi haya oka pesh nigetha thihanite kada mwena ucio nigetha horo ucio korwo wi mwega na njikagia maitho muno ndigakorwo kwi mundu ndatigirira o nau haya nawe Wanjora kampuni ya Kinyoka njira kana muruto gwithire kai haha na tondu Kogi ni maicinia na ndutitwo ni mutungatiri wakwa Mwangi Zakayo ni wega gutia maguta maria me iguru waku ndumuta Kogi riu ndikia kunengera microphone tondu mutungatiri Mwangi Zakayo kuragwo twathiane amikaga cio ni anengera microphone onawe warie tondu iguru riakwa ngeithia andu. Thank you Tony, asante sana. Murega tumukumenya Yesu Kristo. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Ruth wa mam tuthiana kanitha imwe koguo ni mucirikana ni mumemba wa kuria tutungataga maguta-ini ma Mwangi Zakayo na ndoka haha na ngobia igiri. Wa mbere ndatumwo na murata waku na mutumia mwenzako usapotaga hustle ya atumia wetagwo Ndama wa Mobile Spares na njira ndekuhota guka anjira ngurehere mbeca ci haha 20,000 kuma kwi Ndama wa Mobile Spares na niĩ ndina kamwako kandenyeretie na ta senator in waiting ndakurehera 100,000 rute na itabai kwa mwe amurathime na mwike wow hore ikogiru wega tondu egukwite ciringi 25 cia Ndama na cia K5 muhuriirwo wega haya director kurathi atia andu Ngai akurathime na gwike wega una getagwo pesh Ngai akurathime na gwike wega nimo Ngai agwike maundu mega ndenda riu